kubet. Ngakiona thini wa studio twina scientist mwenyewe na nigetha akorwo Bwana Wanjuki na nigetha akorwo agitutariria ni athomete muno akoragwo akirithia bacteria gwake muci no ni bacteria iria njega ni akoretwo agitwira maundu ma science maingi muno na ni uyu horo wa COVID-19 ni eguka gututariria yaya gukorwo yaumire naku ni ndu iyo ireka ati kari ki tarahona kana niki kirathie na mbere. Bwana Wanjuki kuhana atia? Kwa mwana wanjisi nie ndaiguo horo ucio ndakwiciririe ngiuga riu uyu ni eguturehera sanitizer kana eguturehera ki kuhana atia? Thank you mwana gutina uru ni to understand situation ni rerikuo. It is not a good situation. Ti hande hega tuli na still turabatara kugena na hinya wa na thini ko overcome thina uyu tondu ti ati ni dawa turaga ni gutari ti becha tutana cia kura dawa ni gutari dawa na nature ya murimu ni ati ni wathiko nini kuri mirimu ikaraga ukakiuga ni gukunia mwaka ni uko wamenyera no riu ndu kaida kauga kwi muno akorwo hindi urarora uranyitikana ugakorwo na hinya ri au ni uru thina uri bogeithani nigetha ndina ciuria ta 50 riu irathiuruka kiongo-ini giakwa no abo maririkani ritwa riaku na niki wikaga. Mirali jitagwo Daniel Mwangi Wanjuki na ngoragwo ndi environmentalist, ngoragwo ndi director wa company itagwo EcoSave Africa na lead consultant wa company itagwo EcoSave Consultants. Muno tushughulikana na maundu maria maturigicĩirie na ndi haha kuonia link ya maria maturigicĩirie na mirimu ĩno turona ĩrĩ na hinya harĩ ũndũ ũkoniĩ kuhona na ũrĩa tũngĩteithĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere. Number one question. What is the difference between bacteria na virus? Thank you muno Ngici. Bacteria tugimitara tumeimagine ni ta ng'ombe. Virus igiko igana ngwa. Ala. Ko hari difference nene muno katikati ya kuma bacteria igana ng'ombe. Virus igana ngwa. Igana ngwa. Nikyo ari hinya muno ku eliminate virus yani kwikira barriers ya virus. Tado wakonyaka kanyamko ni kanini muno. Onako kare kanyamo gakuwete DNA gatire ginya jirere ya guciarana gathiaga gatake opportunity gakuwa ka DNA gakora host ka inject DNA na umwiri wako ukaje gutuika tari goru urathondeka virus yani adikorwo na ability ya guciarana kwa Kenya. Haya wauga atiriri difference between uiganu nigetha utwiriri uhoro ucio ungi wothe. Bacteria igana ng'ombe in practical na virus igana nguha. Nguha virus ndihotaga guciarana iteka opportunity ya kuingira mwiri-ini yaingira DNA ikambia gwiciara gutumira ability yaku ya cells igatumira cells ciaku gwiciarana so igacitua yo cells ciaku kaja generate virus tere inject DNA ikagarura cells ciaku igatuika viruses igatuika yo ala na no yota wikara mwiri-ini waku miaka mingi nutona kuri mirimo ya virus ikara mwiri-ini kuma waciarwo nginya rĩo gaku uri ona kaundu kau thiini wa mwiri waku ni yota ni ability ya ni friendly tikani tena roka ika disrupt maundu na o rimwe ri virus nyingi cikara mwiri waku igaturaga iciranaga ithondeka copies na igathi kuri andu angi kana kuri host ingi no yo yenyewe ndibatiri gukuraga host yayo most cases ndiuraga host yayo ndiagire kuraga mundu ndiagire kuraga rio ni tugita successful parasite ya ikwata wikara nawe na muta kutubura na muno ino iroraga niki tugirora muno ni ta virus ino dikoretwo in the environment miaka ino tuikarite miaka ngiri imwe dikoretwo riku in the environment kejikare wega dikiririo horo ucio ate dikoretwo in the environment na nikyo mwiri wa mĩĩrĩ ya andũ ndĩrĩragĩa na resistance harĩ mũrimũ harĩ virus ĩyo rũiroka ĩrĩ na hinya tumĩtaga virulence ĩna hostile yaingira mwĩrĩ ĩra overdo
invasion ika ko invade mahori wauga atiriri njokere virus most of the times ndiuragaga host tugere at this moment ni ithwe ni mundu ndiuragaga mundu but ino ndikoretwo ikuo kahinda ka miaka ta ngiri nikio kogwo mwiri nduri na fighting memory ndina memory ya kudeal na virus teo iraumire ku miaka iyo yothe yaturaga ku ni thiare ntreto ni mwana avaro tutika ka ruma mongering no no juge likelihood environment there's meke community no ntwarite ageci whether correct okiongereka temperature ifate ki diana na iguru whether ne to climate change twamita global warming global warming to climate change na ninacha jira to climate crisis ni ati ice caps kana sunwere kwa na guku the northern hemisphere gukoragwo ta Greenland ni korari na gukoragwo na ice ya iri na miaka na ku milioni ice itari ya melate haya riu niko thikete ati kuri virus ciari hindi yo ya hindi yo atena cia hehire na ice iyo ikiuraga nyamo taru kwari nyamo citagwo mammoth ira jagwire ciari nene kana dinosaur ntuge nyamo taicio riu agikwari na relative ya humans yari ku hindi yo ri igikua hindi yo na ora gino ni virus ri nikuga adora mari ku mbere ya the current homo sapiens era rutule na utheu na adora nyamo icio ciari ku ciari adora mahanaga andu mahanaga andu kana ona nyamo tondu kana ona mbeba bogo kana nyamo taicio igikua ni undu wa murimu tuyo kana igikucina virus ici miri-ini yao ria kurajie kumerot aisiraje kumerot ri kakasis ni undu wa global warming kakasis cirajie gutuika vira bwari nyamu iria iriaga nyama kana kindu kingiria riu munyama ngithiarie kakasi ri na miaka iyo ri virus iri thiini wa munyama ucio no ikore na violence tumita violence virus icio ngingira population ni ya nduri no ikose mirimu toyo jokere guo wauga science ndiendaga makasiriko na haraka wauga atiriri last time twari haha nawe show watwirire atiriri ni undu wa global warming ri kuri kundu gutuire na ice miaka ngiri na ngiri no ni undu wa global warming ni ice yo ni ambitie kuringuka na nikuo watwiraga atiriri ati ni ukoraga hoteli ciari iria-ini ni irokokio niguo watwirire kogwo indo iria ciakuite hindi iyo ri na ciakuite ni undu wa virus teno ri cirio ku tuge for example ni thamaki iratuika exposed kuri indo icio ni raria irario ni virus iraingira mwiri-ini wayo nake mundu araria niguo wauga niguo ndauga thank you mudutu mwega muno ageci wa science that is only possibility na muno na to virus na bacteria ona mirimu mitafango ni iraonekana itarari kuo miaka mingi mithiru nikio ragwa eno covid ireto novel en letter n novel amanicha ni kindu kiero kindu ithu tutakoretwo tuki experience guti mundu ukoretwo amionete that's why it's a novel. It's a novel idea. People say it's a novel idea. You know, novel virus. Tano nejero hari environment nature decorator nayo in the circulation. So the oldest person in the world of science ndagikire ikara miaka iyo. Kogwo onake ndoi. Ngoria tiriri. How long does it take kuthoma virus tondu we ni ukireraga bacteria na nijo ni ucithomaga na ni unjiraga ni wonaga imwe ciretia na iria ingi itaretia na ugaci study how long does it take guthoma virus na kumithondekera dawa na what does it take odo ni ati virus thina gukora virus ni ciajaga na ihenya muno no ru nitwe ngukonnect example ya virus uria kaikahwana ugimenya ino inyitagira mwiri undu muna na
ibataraga condition cigana atia okorwo ni temperature okorwo ni moisture umenyere ni kumenya virus ino ibataraga condition ino niguo ihote gukura. Ningi no uhote umenyete virus ino ihwana ingi njui hiyo cigananie uge no ihwana ta ire ya homa nikio rona conditions cia symptoms cia corona virus ni kwanirie muno na homa ya kawaida ona no ikorwo related kira gikite ni ati area ni etengire koguo ikia gucenjia toria homa cenjetie igatuka different nature tadu virus na nikio igwa ni raithi kumenya umite kuri bat kana kanyamu getwa kapangori tadu virus ya nyitira mwiriri ithiaga igithondeka copies yayo ri ni yoyaga DNA ya munyama ucio na nikio ari raithi nginya gu trace yaumite ku tadu wathi no rithi wakora kapisi ka DNA ri kaumite hari munyama fulani kuringana na sirire tadu ithia kirogotaga gicenjagia ona igitumagira DNA kwi multiply ri no ikuaga kapisi ka koguo wauga atiriri virus angikorwo yaumire virus ino riu irathiururuka angikorwo because kuri theories nyingi irathiaga na mbere virus ino angikorwo yaumire kwi uguo turauga ati ni marire hitagwo bats angikorwo yaumite he bat angikorwo kiria munyama ucio warire yaumite he bat ona yoka hari mwiri wa mundu no iri na originality yake koguo scientist malora ni mahotaga go trace kuria yaumite nikio riu turero horo wa China kuria anga kiria ona ko antikuria nage no bats ni ro magado bats kuri bats chitagwo vampire bats na ona yukago tukuri uri toro igaguthesha na iko na hinya wa kugiria ndukaigwa ruo mata mayo na ikanywa thakame kuri kaundu takaugo no no korona vampire iyo ya kuruma mundu no yake no kogoti kuria haya wewe na ugi virus ino ya COVID-19 ri ihana homa kariki ina kio extra kiratuma iurage mundu kariki irathie geka atia mwiri-ini aya ogutoga ya homa tugimega basically COVID no homa no homa no virus ira merehere ina kau kienyeji yani kaubushi kaudo gatarika village ka mthemba kare mone gukire ko thie thikũ mũgwanja hone na ihenya yani ka kurikama na ihenya kana igago suppress immunity yaku igakora iri thi muno na igathi yathi mahurire igathondeka muhuyu muhuyu ucio ni tora tugaga pneumonia riu mahuri maku mangiaga kuingira riera rĩa kuigana ri tondu hari part ya mwiri na muhuyu ri nikiona lady mundu gukwa ni pneumonia within minutes tondu mahuri maku gucia riu kala virus ni rathi mahuri yakosa muhuyu mwiri waku ukiria ku respond kumiruta kumiisolate ugathondeka muhuyu ucio ta thabuni urahuraga thabuni wa riu mahuri ucio niguo ura flood mahuri na kaga riera nikio ndawera nena ungihe mundu uri na coronavirus ni actually ni kumuhe enough oxygen ona ti dawa auhie otwatwikago nebulizer mundu ari na asthma na igurago mahuri na gas koguo iyo ni njira njega no riu virus ino no kaundu kau iraga ku behave uria tumenyerete ati kucigana na kauma mahuri kitungu saumu kahona no basically ona dawa iria recommend no icio cia homa haya jurie kiundu kingi kuri hindi kurokite homa itari ya kawaida na niratika very long kuhona na andu ni maragiaga na short of breath no nirahonirwo in fact turero uhoro wa covid iyo nayo no homa kana yaya ukorwo ya ni ciana cia covid ciokite igicoka igicikira ithe no kuthira mwaka ni ukoragwo na a newer version of the virus tado kurete akaverate virus ni na thi mwiriri thia na mbe na ku multiply na yuma hari we yuke hari nie god forbid thiaga na nitenda guthi na kaundu kau yonete experience yo yage nayo
mwini waku ri iga transfer to the next person ni kuhuthiire ona ni tuli exposed kuri coronavirus version B tofauti na no yari benefit kuri ithe tondu kumanya twina immunity tarona mundu ongithondeka vaccine ri agucaria virus ikuhanire nayo no itari na madhara maingi muno na niyo riu tungihota gutumira guthondeka vaccine tora mundu wa chickenpox virus ya chickenpox ni ithondekaga smallpox niyo vaccine itaga against smallpox koguo ni relation niyo no riu tuge ino ni wild tondu wa ukorwo humans matimenyerete version iyo ya coronavirus 19. How long does it take tone ndirathikagiriria ira ndiraroraga Al Jazeera ndirona makiuga horo wa andu ambere gukorwo magithecwo cindano iyo ya vaccine iyo ya coronavirus iguteke kahinda kaigana atia nigetha tumenye ka vaccine iyo ni iraruta wira arafu njokenirie na riri mundu uria urathecirwo cindano iyo ri aria megukorwo maki act ta dummies mara injectirwo na covid kana marekirwo atia ura tukuga nati ungenda kumenya thondeka vaccine ru expose mundu hari coronavirus 19 okumu expose hari coronavirus ya nauga tene 18 wako ni kwari yani ikuhaniririe neno nikari very important nikari fata muno kumenya ino ihwana atia relationship yayo na the next one the last one koguo ikorwo hana thimu toria kumaga thimu njeru model Samsung A10 oh my god iwana yo ka itwendire ona tufisha storia no riu aya ari marathecirwo cindano ri maya gukorwo marathecirwo covid-18 iria yari thutha weno iria yari hiu gukira eno iria yari hiu iria yari wika mbere eno ukite mbere eno na riu ino yokari igakora guku ni megiteire ebu nikuulize ujokerie mathecwo na 18 ri to 19 ri megucoka mathecwo na 19 acha but mekumenya atia ni kanira hona mwiri ndukoragwo ri very specific ati ugutarget iyo 19 ugutarget family ya virus icio ihwana no nyananye ka example twero kono covid ihwana riu angikorwo body rageria kugiriria ti mutu twinyitirire ri twa coronavirus na twa coronavirus iyo version ya tena kidogo ni tuhanaine na wako ni attachment point yatu ni maguta it's called a fat molecule kafati nika kama irugaga nyitaga nako ukagikorwo gatire hori kana nikatuika weekend nikagirio kenyitirire mwiri-ini ri kumaanisha ndire na icio ciothe cina that character ya kanyamũ kau gakwenyitirĩra ciothe itingĩataki mwĩrĩ nginya ĩno ĩrĩ na kanyamũ ĩno 19 ĩrĩ na ũru mũingĩ na icio cia kabere ĩyo nĩ rĩu njĩra ya gũtarget virus vaccine wacoka wanjũria how soon estimate ĩrĩa ya tene mũno tũngĩ expect nĩ mĩeri 18 aiwe na rĩu bad thing is by mĩeri 18 tũgakorwo tũhonete ona gũtirĩ mũndũ agakorwo akĩria ũhoro wa toko tuhonetio niki na nginya vaccine ndirira menyeka kana ni raruta wira aya vaccine kira virus ino nature yayo ni ati iguthire itwikite wika niki tondu ndikana wathie ukaruta photocopy handu kuri kundu kuiga photocopy ukairwa atiriri ungera form ya P3 ri kana ya abstract ri thi hare hashi for rutithie photocopy every time you make a copy kiria clarity ya document ithirete wajokeria ugo gucoka ujokerie tiri hari virus ri orirathie kuma gathie mundu ucio no gwiratuka wiki tondu na diary to ni DNA gicokie kiuria giki HIV ni virus iregete guthira niki agitukira ki wiki how na gitukira wikarania na andu akire dawa ya andu marakirwara nginya thaa ici no mararwara ona riu tikuga ati virus yo ni kwaga for good to remain in the environment no mundu uri ataka wodaliro waraga muno okay no in 1990 in 1989 86 89
HIV was such a big story. Matiari no menyo. Matiari no ningi ona version ya virus hiyo yari very strong. Very strong. Makuaga o. Yani na mundu na ihenya ginya no ndokona time ginya ya mwiri wako correspond. Now over time it's become weak. But people should not be ignorant. No, to be ignorant, but just as a scientific argument, ne weaker ukirere alikuwa at the start. So with time, it will vanish. Yeah. How long? No, ikare miaka mingi tado na gutuika some of our body cells actually source of origination viruses. Alika mweta kwa mitochondria in your body. Gatuika gati transfer through DNA. No ako kari mwiri gutaka parasite. Some of these viruses become part of our part ya genetics yitu. Ko na gaikara ko kari na kana friendliness itago successive parasite ha wikara na gati ko affect. Kiuria kingi niki kiratuma andu akuru makue? Kira tamando akoroka na ciana othoro na ciana timono ni ati mundu mukuru already ni ena weakness ona korwo ni pneumonia uiwe mundu mukuru ni pneumonia da na hinya wa kurwa nayo no mundu yang ni akohota kurikava na ku fight back mundu rakinya miaka 78 kira immunity yake down ona arena tumaundu tungi turanyihia hinya wake wa kurwa na murimo tugaga hari miaka kinya cells she coffee nigo she make another copy they make so many mistakes ru hadago coffee cell ile irare ho irari ino igo kare na ka weakness nikona mundu aje gushuhia makai tando body can multiply because every day you are leaning yourself no le ruhia ru mwiri no gya na weak kofia ona ngiro kofia message every day kana rothomaga kuri andu kinya kaga ndikome kofia it happens kogo mundu cio ni weak na ena tumini mutungi na riu akone mahuri ni ma collapse kogo magi frand ri timtama kuona ngithie gym no kumahingurania kogo most of the muno ni thina ucio ukoro na ukoro riu mwiri ni weak ndurahota ku respond ko physically dawa njega riu ri na murimo ura affect mahuri ni wika skipping wakona wina opportunity just open your lungs drain the ni hau gukaga ni hau gukaga nguragia tiriri turerwo mundu athimura nirio wagire gukua serviette matisho nigetha ci absorb ne mai macio mundu angethimura taru wathimura ri mai mau tuge wathimure jigirwo ni mai mau kanua kana maniro ni kuga ni ndanyitwo ni like taru virus ino muno kuwa ni droplets wathimura ndi wari matio particles actually ni jira ya virus go spread actually it is using your body to spread otoleonaga kuri ni bariki kinya handu igatoka igacarika the same now minimo ya respiratory spreadaga by induce kiraku wathimura mwiri ukigeria gukiria that load nigo utige gukinyiriria muno na virus ri kana ka opportunity ka igathie. It's only through ira gwatanio kumo kanua na manioro na maitho egingira through there's more okay tugame ni hinya igirira gothini nendo wa nature ya kanyama kwinyitira itangiona cell ira multiply igirie DNA ri ndingihota ku spread no riu manioro maku membrane ya maitho the wet part of the eye the nose ona matu if possible and another point where the cells are likely to be exposed to the inner part of the body. Ugithie na mbere na gutwira
nĩ maũndũ marĩkũ tuge for example niĩ nĩ ndĩroka wĩra na andũ angĩ nĩ maroka wĩra kũrĩ andũ me mũciĩ matarathi wĩra kũrĩ andũ mahingĩte wĩra na nĩ wega ũguo mũno makĩria tondũ ũguo nĩguo kũrerwo nĩ maũndũ marĩkũ how do you self test kana wagĩrĩire gwĩthima atĩa ta mũndũ kĩũmbe ũmenye kana wĩ sawa o mũthenya na nĩ wambia gũkorora nĩ nguma nĩ ngũgũ nĩ mata Oria mũndũ abataire kũ self test as in physically abataire gwĩka nĩ kũ maximize safety yaku wenjwe ndũrathiĩ kũrĩ na andũ acio ikare wikare gwaku ucoke ũngĩhota ũtũmĩre mathabuni mũno gwĩthamba moko ndũkamakio mũno nĩ ũndũ wa sanitizer ona kwaga kwayo kwaga kwa sanitizer okay ũngĩkorwo gwaku kwĩna maĩ maraflow na thabuni wa kĩbandĩ very basic nĩ enough na wanyitwo nĩ mũrimũ ndũgateng'ere thibitarĩ atĩ tondũ rĩu no aigua kahoma ũguo ndahaya ng'ene thibitarĩ ũthiĩ ũkore Kenyatta kwĩna raini na kilomita 1 na rĩu ona kũrĩa andũ arĩa marwarĩte mũno marĩ oko wahota gũkorana na wewe na homa ya kawaida ucemane na covid uteng'erete koguo andũ mabidi ku panic homa no terĩa ũrwarĩte mwaka ũcio mwaka ndũthiraga mũndũ atarwarĩte kahoma nako nĩ kanini na nĩ mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũhona koguo ona ũgĩthia kũhũra thimũ wĩre ndagĩtarĩ ndĩraigua nĩ agũkwĩra umenye ũrĩa ũraigua nĩ akũmenya kana nĩ agũtũma ambulance nĩguo no Kenya tũrĩ incidence rĩrĩ kũnini mũno tũtibataire ku panic andũ magerie ku isolate nĩguo matige social distancing yes akorwo ndũrĩ na shughuli town tiga gũkata kuja ka nyumbani kana mũciĩ thabuni rĩ kĩya ngeci thabuni ũrateithia nĩ very easy maguta nĩ mateithagia kĩndũ kĩnyitĩrĩre na rĩu ingĩonania tena rĩ ĩno nĩ virus ũngĩkorwo nĩ anyitĩrĩra gĩcicio-inĩ haya ũngĩthamba weherie maguta virus nĩ kũremwo nĩ kwĩnyitĩrĩra at the same time virus kanyamũ kau kĩnyitagĩra nĩ gathondeketwo maguta nĩkĩo nĩ karahotwo mũno nĩ spirit ni spirit ya korwo no kibatara no thabuni niguo tuwe maguta thabuni maguta matingĩrica thabuni na iyo ni simple iyo ni njira rĩndũ kugĩte ndagũtinia tũgĩthiĩ kũneana ciringi 5,000 andũ mũndũ ahote emotion wa skip no eke exercise nini nigetha kĩ kuhingũra mahũri ya wĩci ya cikorire open no ũngĩtukana warwara wĩingĩre mũrengeti-inĩ wĩkunĩkĩre wa create conditions ya virus gũthiĩ na mbere na gũkũra na watũma mahũri maku magĩe na flooding magĩe na maĩ macio mũhũyũ ũcio ũngĩhota ku exercise na rĩera open mũciĩ no ndũgetie hingĩre kana thĩinĩ ũgeragĩra ũtũma gacaya gaca bata wĩikara in the open air no ũngĩhota ku walk around andũ mahingũre matirisha mũciĩ andũ magĩe na rĩera rĩingĩ rĩraingĩra na kĩngĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tugatha irio mũndũ matunda ma mũthemba wa citrus macungwa ndimũ nĩ iteithagia na ũrĩa healthy na ũrĩa irio ciĩna balanced diet nĩguo ya matunda mwĩrĩ waku nĩ wĩna ability ya kũrũa na na nĩkĩo ũrona percentage ya andũ mana affect arĩ mũndũ ũngĩkua nĩ kĩndũ 2% nĩguo koguo 98% makũhona nĩguo ona matake line kahinda karaihu nĩ marahona kiugo kia mwisho Bwana Wanjoki na twacokia ngatho ukwenda kwira Kenya atia na aria marerorera tondu marerorera nginya nja wa bururi thank you turirikane kuri no hote munene muno akoro ithuĩ humans nĩ tũrarehire thĩna ũyũ na gũcenjia weather itũ gũkagĩa na ũrugarĩ mũingĩ virus itarahotaga gũkinyĩra andũ igatũkinyĩra tondũ ithuĩ nĩ twakorokire mũno twathire gũcaria irio o kũrĩa tukarĩa ndinoho iria cia Ngai agiranĩtie nĩ andũ aya matũreheire barabara nĩo tugerie kũnyihia
contact na animals na muno mundu uri bata muno ni andu manyihie pollution ni kuona ni kuraura mweri wa gatatu kurite kaida kana possibility ati thini slow it down weather ni racoka normal koguo kwina uteku we mwenye mwiroreri ungihanda miti ucokegirie pollution ya muthemba wa methane gas ira tugetaga kaingi na tugate renda twathondekire yota kunyihia pollution kanyihia methane gas tumita ecotreat na ino no njira ya andu gukope na weather change agikona no ma embrace technology tayo no magirie weather gucenjetie undu irakinya gututhuru yenyewe. Haya ni ukomageithia ukimere bye bye. Thank you. Mwirale jitagwo Daniel Wanjuki na ngorondeka director wa kambuni itagwo EcoSave Africa. Ithuĩ tũthondekaga system cia kumanage maĩ ma gĩko, tũkahotithia maĩ macio maku matigathiĩ rũĩ maĩ na gĩko, tũkamahotithia macoke ithĩ no matũmĩre kũrĩma kana ucoke matũmĩre na njĩra ingĩ kana ũmanekerie environment matarĩ na gĩko, na noguo tũragiria formation ya kĩndũ gĩtagwo methane gas ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩyo contribute hanene mũno harĩ climate change kana wongerereku wa ũrugarĩ na mũrĩa tũrigaine nĩ tuongereirwo ngerenwa na tũkerwo nĩ thirikari ya Kenya atĩ nĩ tũgũteithia kunyihia ũhoro wa global warming na nyamũ iretwo climate change innovation product itũ nĩ ĩkoyo nĩ thirikari ĩtuĩke nĩyo ĩrĩtũmĩkaga harĩ njĩra ya kũnyihia ũgarũrũku wa rĩera thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩguo Ngai amũrathime nĩ thengia Bwana Wanjuki nĩ ũndũ wa ona ũyũ gutari guokwo ni COVID-19 ni utwirite ona maundu macio ma melting of the ice ni watwirite tukuhoya ati tuguthikiriria uria turerwo tutigakiuragwo ni muhahe witu na kuitwara mbere. God bless you. Thanks so much. Thank you. Thengi muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tuma na Bwana Wanjuki na niwe MD wa EcoSave Africa na tugacokia ngatho ni undu unyitanirwo waku. Tuthie thiini wa rugambi na ni tugucokereria na ndurumeni matũra-inĩ na nigetha tumenye icagi-inĩ kuhana atia tondu hihi andu mareciragia icagi gutiri na thina ni urakionire Nyeri na Nguvu kwina na viruses na ndokeigwa mundu uri urorite Mbagathi onake kuri andu hakuhi birogo kindu maracario tondu ni arathiite na mbere na kunyitana nao tondu orite thibitari na hihi ona andu reke tuike serious nigetha maundu mothe magirire na twerwo atiriri gutiri mundu heraga arugamite ithuothe tuturie maru tucokerie Ngai ngatho na tumugoshe na tumuririre nigetha tuiguire atha na ni atwendete muno tugathi haraya njatagwo ngicokerio kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria na no tugutonga in Jesus name tutiratiga